Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kĩrĩra kĩa Jehova. Wow, nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television. Murata wa Ngai. Theophilus nĩ kuga nĩ murata wa Ngai mandĩko-inĩ thĩinĩ wa kiugo gĩtheru kĩa Ngai, na Theophilus arĩ murata wa Ngai. No mũthĩ Theophilus ũrĩa ũrĩ ho nĩ murata wa Ngai. Nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthĩrĩ, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũrĩithi thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndoka gũcokeria ngatho nĩ kũrũmagĩrĩra tabarĩra citũ cia Theophilus Church na Theophilus Television. Thank you nĩ gũtũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa online, arĩa matũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube. Ngai wa muoya mũrathime na mũike wega. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe witũ aromuonekanĩra, ithe witũ aromũrĩithia na mũmenyagĩrĩre. Ngai witũ aromũririkana hamwe na njiarwa cianyu. Television nĩ nyingĩ, Gospel Television no ũgathuraga Theophilus TV, si kawaida. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, akũrũĩrĩre na akũhithe. Na no nyende twaranĩrie kana tũrore kiugo kĩa Ngai, tũcie kiugo kĩa Ngai niĩ nawe, kĩrĩa kĩrarathima ngoro yakwa na nĩ njũĩ nĩ gĩkũrathima ngoro yaku. Gũgũtigana kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Proverb chapter 20 verse 7 kana thimo 20 mũhari wa 7. Kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩroiga atĩrĩrĩ, kipenda ni Proverb chapter 20 verse 7. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, mũndũ wĩ maũndũ ma kĩhoto o ũrĩa wĩ mĩthiĩre mĩgima, ciana iria tigaga kaĩ nĩ cia gũkenaĩ. Mũndũ ũrĩa maũndũ merĩ, mũndũ wĩ maũndũ ma kĩhoto na mĩthiĩre mĩgima, ciana iria tigaga nĩ cia kĩhoto. Ngai witũ arokũrathima tondũ we wĩ mwana wa Theophilus, wĩ mwana wa kĩroho wa Theophilus. Ũtũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa tabarĩra citũ, niĩ Reverend Rachel wa Gĩthĩrĩ twĩna Bishop John Gĩthĩrĩ, ũgatũrũmagĩrĩra ũtukũ na mũthenya, na we wĩ mwana witũ. Na nĩkĩo twĩrwo nĩ maandĩko atĩ andũ arĩa mũndũ ũrĩ wĩ maũndũ ma kĩhoto ona mĩthiĩre mĩgima, ciana iria itigaga kaĩ nĩ cia gũkena. Mũrotũrĩrio gĩkeno kĩu nĩ Ngai. Na niĩ ngwendaga gũkwĩra tondũ wĩ mũciari, ona kana wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, thura gwĩka thĩinĩ wĩ mũhuro ũyũ wa riũa, thura gwĩka maũndũ ma kĩhoto na maũndũ ma ma. Thiaga na mĩthiĩre ya kĩhoto na mĩthiĩre ya ma. Aragia ciugo cina kĩhoto na ciugo cia ma. Nawe njiarwa na njiarwa iria ũgatiga kaĩ nĩ cia gũkenaĩ. Koguo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ma na nĩ gĩa kwĩhokeka. Na nĩkĩo mũthĩ ũrona tũrakena tondũ Jesu Kristo arĩ we tũkinyaga nginyo ciake, athire na kĩhoto na ma. No mũthĩ ũyũ nĩ tũkenaga tũrĩ ciana cia ũthamaki. Ũguo nawe nĩguo ngwenda gũkwĩra, ũkĩruta wĩra, ruta wĩra na kĩhoto na ma. Ũgĩcira cira, tua cira na kĩhoto na ma. Wĩ mũhuro wa riũa arĩa wandĩkĩte arĩa mandĩkĩtwo, tũrute wĩra na kĩhoto na ma. Nacio njiarwa citũ iria tũgatiga nĩ cia gũkena. Kĩrĩa kĩngĩtũma njiarwa citũ ikaga gĩkeno nĩkĩ? Nĩ kwaga maũndũ ma kĩhoto na maũndũ ma ma. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndakũhoera kĩrathimo kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgĩka maũndũ ma kĩhoto na ũgĩthiĩ na mĩthiĩre ya ma, njiarwa ciaku irokinyĩrĩrwo nĩ gĩkeno kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wetereire Ngai, mweterere na kĩhoto na ma. We ũhonokete, honoka wĩna kĩhoto na ma. We ũraumbũra Jesu nĩ Mwathani, mumbũre na kĩhoto na ma. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tuma thĩinĩ wa Proverb 20 verse 7. Mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ ma kĩhoto
na mama ciana iria itigaga nĩ cia kĩhoto. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngatho nĩ kũrũmĩrĩra Theophilus Television. Ngai witũ akũrathime. Thiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Ndakũhoera Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndagũkunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo, na ndahoya Zakaria 2:5 rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũkũrigicĩrie na ndwere ciothe, na rĩo ritho rĩa Ngai rĩroikara rĩrorete na kũrĩa ũrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kiuma kĩrĩra kĩa Jehova na ndungata ya Ngai Bishop Rachel Wakuria. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova Ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona, hĩndĩ
ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, o tuge tu we nĩwe Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na iroto cia kuma kusimu, tũgetigithũkania na iroto cia maroho marĩa mokagĩrĩra andũ aku rĩrĩa makomete makerigwo. Ndeganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndamathia, na ngohora mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa ndamathia. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthamaki-inĩ wa nduma, ndohora mĩĩrĩ ĩno ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũthamaki-inĩ wa nduma, twetigithũkania na ũthamaki wa ndamathia mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na ũthamaki wa Saitani mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na twakararia wara wothe wa Saitani. Twanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo na tuoiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtigũtambũra ngai ng'eni. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, ngai itaiguaga na ngai itahihagia na ngai itacokagia mahoya kwa hoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩndagũtũgĩria mũno. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani. Ohera athuri aya na atumia na anake na airĩtu
ona ciana nyinyi mawihia na mawaganu mao. Tuohore kuri thino etari gikindĩrio ino yendaga tukuhĩtĩrie. Thino yendaga tumĩinamirĩre na tumĩambararie na tumĩtũgĩrie tũriganĩrwo nĩwe. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ we nĩwe wiki twagĩrĩirwo kwambararia. We nĩwe wiki twagĩrĩire gũtũgĩria. We nĩwe wiki twagĩrĩire kũnenehia. We Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ. Ndahitha ndungata ici Mwathani thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru o harĩa mũndũ arĩ. Ndamatigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, na ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndamathia. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa mũcukani. Ndungata ici ciaku ikiumagara na ikĩhũndũka ciĩ moko-inĩ maku. Jehova marũĩrĩre mbara iria irĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa thĩ, iria ithagathagĩtwo nĩ mũcukani nĩgetha guoyohia andũ a Ngai, iria ithagathagĩtwo nĩ ndamathia nĩgetha inyitũkie andũ a Ngai na imohe na imanyite mĩgwate, iria mũcukani acukanaga rũcinĩ na mũthenya na hwaĩ-inĩ agĩcuka andũ a Ngai. Tũtigithũkanie na mbara ici. We wĩ Ngai Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩrekereria wega na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngĩtie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngĩtie ũgitĩri ũkĩrĩte ũgitĩri wa mũhuro wa riũa. Ũgitĩri wa igũrũ ũrangĩraga arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ ũthingu-inĩ na marĩ ũtheru-inĩ. Ũrangĩraga arĩa me kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha magĩteithie na makĩgocithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa tũrĩ nao marĩ a Kenya marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa maciarĩirwo gũkũ na makoimagara magathiĩ magaciarĩra mabũrũri-inĩ ma ũgeni. Othe nĩ aitũ ndamaiga moko-inĩ maku. We Ngai wohoraga andũ aku, we Ngai ũteithagia andũ aku, we Ngai ũhonokagia andũ aku, tũhonokie Ngai. Hĩndĩ ya Nuhu andũ merirwo merire mbura nĩ kura, no marĩ na kĩhoto kĩa maitho mao ma kĩmwĩrĩ kuona mĩtĩ mĩraihu, kĩhoto kĩa maitho mao na meciria mao kuona nyũmba ndaihu, kĩhoto kĩao kĩa ũmwĩrĩ kuona irĩma nene. Ngorwe gathugunda nĩ makahaica mehonokie. No we wĩ Ngai nĩ tondũ ndũinainagio nĩ irĩma. We wĩ Ngai nĩ tondũ ndũinainagio nĩ nyũmba kũraiha. We wĩ Ngai nĩ tondũ ndũmakagio nĩ mĩtĩ. Mbura yoira no mamenyire wĩ Ngai. Arĩa mahonokirio nĩ we Ngai wa mahonokirie, na marĩ andũ anyinyi mũno, andũ anyinyi mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa marĩ andũ anyinyi mũno, ũguo andũ arĩa ũthurĩte nĩ anyinyi mũno. Andũ arĩa wamũrĩte nĩ anyinyi mũno. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtĩĩa Ngai kĩgongona kĩa muoyo. Tũhonokie Mwathani, tũhonokie kũrĩ ũru wothe wa Saitani, tũhonokie kũrĩ waganu wothe wa ndamathia, tũhonokie kũrĩ mbara ciothe. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, gũtekũmakania ũrĩa ndamathia bangĩte na ũrĩa ĩreka. Ndũgatũtiganĩrie Jehova, twagũkaĩra twamũkĩrie.
twagwita twitike ni tondu niwe Ngai witu. Twaringaringa murango gwaku tuhingurire Mwathani, twamathio thamaki waku na kiugo giaku tuma tukione. Indo ciothe twamathia tucionaga tukinegenaga, no thamaki waku reke tumathie tuhoreire na tuwone tuhoreire twina ugi wa matu-ini. Ritwa riaku rirotugira. Ndanyiha muno Mwathani, ngikwira ni thengio. Ndanyiha muno Ngai witu, ngikwira wi mutheru. Jesu kigongona kiama twarana hamwe na ithuĩ. Wi Ngai. Matura maria ndungata ici cikaraga na kuria makomaga na kuria mathukumaga, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gaturume. Ndamatigithũkania na ũru wa matura macio, ndamatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano wa matura macio, ndamatigithũkania na mbara ciothe iria cierekeire matura Mwathani. Mĩrimũ ya Misiri Ngai kĩgongona kĩama ndamatigithũkania nayo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ti itherũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Na nĩ wega nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ maya Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũgitĩri nĩ waku na tha nĩ ciaku, na ũhotani nĩ waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ rĩa andũ aya rĩ moko-inĩ maku. Makiumagara umagarania hamwe nao, makĩhũndũkania hamwe nao. Ndetia ũgitĩri mwega wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndetia ũgitĩri mwega wa andũ aku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mũrutĩre wao wa wĩra nĩ ũĩ, mũikarĩre wao nĩ ũĩ, no wĩgocithie nao nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Wĩgocithie na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We ũrutaga wĩra na rũhiũ rũtuhu. We ũrutaga wĩra na rũhiũ rũgĩ mbarĩ ciothe. Ũguo ndũrĩ ũndũ ũtekaga. Wĩ Ngai. Nĩndakũnenehia mũno na ndakwambararia. Nĩndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehovah the hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mbũrũ ibara ndũĩra mbareno. Negeretie
ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai na tũmomĩrĩrie meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwĩto wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ, no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku no korwo ndigũthoma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ nĩho ndĩ 2 Kings chapter 4 kuma verse 1, no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte, no nĩ ngũgũtarĩria hanini nĩ hegie mũtumia ũyũ wa ndigwa. Ũyũ warĩ na thirĩ, mũthuri wake arĩ na thirĩ, na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana igĩrĩ tũhĩĩ twĩrĩ. Rĩrĩa arĩ na thirĩ mũthuri agĩkua, athika mũthuri wake nĩguo okire mũrandũri wokire ũkĩmwĩra mũtumia ndenda mbia ciakwa, agĩkorwo ndarĩ na cekeri angĩamũneire. Na nĩho mũtumia ũcio
mwene thiri ucio ugira ni neo ciana ithi igatuike ngombo irute wira nginya riria ikarikia mutumia akiigua guta muthuri ni akua njoke ndahwo ciana akiririkana muthuri wake ni akoragwo agitungata thirito-ini ya aria na fi na niho ikorokire agikora Elisha mena anabi aria angi akimwira muthuri wakwa ararigita no aratungataga guku na riu ni hukite muranduri ukite kurandura na muthuri wakwa ni akuite arenda thire na arenda kundaha ciana athire kigongona-ini akiurira he muthinjiri Ngai nawe riria ngoro yaku yainama ni ciana ni muturire ni murimu ni urigagwo ngorora nako Theophilus ti ithuĩ Ngai no Ngai ni atutuite o ta ũrĩa riga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo ni atutuite arangĩri na aramati a wĩra wake nĩguo riga thĩinĩ wa Matthew 24 ngwĩciria 45 hau aramati a indo ciake na indo ciake nĩ kĩ nĩwe atwehokeire muoyo waku turutage kiugo tukumenyithia uhoro wa kiugo nigetha ukaheo muoyo wa tene na tene na nikio ta Theophilus turakuhe koya kanya gaka tugakwira ngoro yaku ndikainame ndugakue wika ndugathirire hau ni ma stress ni ithu no twage guguteithia no ni kuri hinya thiini wa ihoya ni kuri hinya thiini wa kugwatanira na tondu mutumia uyu athire haria muthuri wake atungataga nawe riria wina uritu riria uraigua ngoro yakwa ni ainama ndingihota kwihanda ringi ndingihota guthii na mbere kwihoera ndaigua ni ndakinya mwisho utungatagirwo kigongona-ini giki urutaga indo ciaku muhothi waku kigongona-ini giki ona hinya waku urehete kigongona-ini giki ndukanaigwe thina riria turagayana thina waku na ithui koguo ni wega twaririe na namba icio racio na screen-ini haha wahura namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544 nicio icio wandikirwo hau screen-ini wahura namba icio ni tukuhoya nawe na no uhure wage gutukinyira ungiandika message no to call back tuhoye nawe Ngai akurathime na gwike wega uririkane aroiga thiini wa Jakubu 5 ihoya ria mundu muthingu rikiruta wira wario ritumaga maundu manene mekike koguo Ngai wamwe akurathime Ngai wamwe agwike wega ukigwatanira na ithui nigetha tunyitanire tukunyitirire ihoya-ini turugame nawe ihoya-ini wi thibitari ni kuri ihoya ria mundu muthingu rirutaga maundu manene rigakuhonia koguo kana wi thibitari kana wi mucii kana ni ciana cukuru kana ni bills ithui no turi mugukugaira cekeri no ihoya no rirute wira munene koguo hura namba icio racio na screen-ini tuhoe hamwe na ni njui wetikie na ni njitikie haria erikana atatu ni undu wa uhoro wake maundu manene ni mekikaga Ngai ndaneana mwiroreri wa Theophilus Television aya mena mavataro matiganite ndamaneana na kuri we ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ndaria kirathimo iguru riao ndaria utugi wa Ngai iguru riao ndaria tha cia Ngai iguru riao ona tukinyitanira tukiambia ngwataniro no ya kuhoyaga thiini wa riera igongona rirogukinyira wigiti-ini gio thamaki na wike maundu manene ikumarathima ndamarathima na ndahoya utungata uyu kugocithie no teithie ritwa riaku itheru thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho amen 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 Ngai wamwe akurathime na Ngai wamwe agwike wega njitagwo Reverend Rachel Kuria wa Githire muthuri wetagwo Githire na ngatia Ngai na tuhunjagia nake etagwo Archbishop ndimwitaga my Archbishop John Githire koguo watuhurira namba icio ni ukunyita kana unyite Bishop na ni njui Ngai ni gwika wega Ngai akurathime na Ngai agwike maundu manene bye bye.
no tuthiete na mbere wega na mahoya na tugagikenio ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tugakena ni tondu Jesu ari gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ngetwo Bishop John Gĩthiri, na ngakenio ni Ngai ni tondu wa kũhonokia na kũmenyerera. Gĩai na thayũ wa Ngai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai na mũgĩe na ũtorania wa Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya na ũtorania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesu kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno, ũyũ tonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩ harĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatũragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatũragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatũragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumie mũno mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ wĩotheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe mwene wĩra, nĩwe ndĩhokeire wĩra wothe. We nĩwe ũheanaga wĩra, we nĩwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurumĩ na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesu kĩgongona gĩtheru. Jehova, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, no koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngũkũgoca mũno mũrĩithi wa arĩithi. Nĩ ngũkũgoca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani. Wĩtagwo Njire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra. Wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga. Nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩwe Ngai. Nĩwe Ngai.
Nĩnjetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku. Nĩnjetereire kuona mũrũĩre waku wa mbara. Nĩnjetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra. Nĩnjetereire kuona Ngai. Nĩnjetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo. Nĩnjetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo. Nĩnjetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa. Nĩnjetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ. Nĩnjetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa. No mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. No ti gũkinyanĩria ithimi, ona ti gũthoma, ona ti gũtonga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani. Ngumo nĩ yaku, ũgooci nĩ waku. Niwe ndehokera wĩra ũyũ. Niwe ndehokera maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩnjetereire ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa. Nĩnjetereire andũ mahoerwo mahone na mohorwo. Nĩnjetereire andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekĩrwo maũndũ manene. Nĩnjetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku. Ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku. Ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ. Ndũmakagio nĩ ũnene witũ. Ndũmakagio nĩ ithomo citũ. Na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũciinĩ. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku. Rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ. Ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga. Ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga mĩĩrĩ no mationuhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ. Ngakena nĩ kũmenya Petro na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ. No wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre. Mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. Ona rĩu no ndĩraũigua. Ona rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai. Wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku. Wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ. Ndungata yake ĩkĩigua nĩyetigĩra. Ũkĩmwĩra hingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao. Na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengio. Confirm kiugo gĩothe twarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩtheru. No confirm ona kĩrĩa tũtarĩtie na kĩrĩa tũtakinyĩrĩirwo nĩ kwaria no nĩ kiugo gĩaku. Confirm kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Confirm ciugo iria warĩtie igũrũ rĩa ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua marĩa nduĩte thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi.
aria tugomanaga na aria tugomanite muthenya wa umuthi. Niwe gwithurira itugi cia wira waku ihinda riri, niwe withurire itugi cia wira waku. Werire Simon Peter otoria ngano ethunguthagio igitaruru-ini, uguo niguo guthunguthio gukuoneka kwa itugi cia wira waku. Ndeririria muno hatikagio no muokora uthamaki-ini waku. Kwiririria gwakwa ni hatikagio no muoko guoyo haka no gwitigira. Kwiririria gwakwa ni andu ayo othe magutungate na manirire muno na moige Jesu ni muthamaki. Kwiririria gwakwa andu ane ndimamurire riera-ini, ni ndimamurire kigongona-ini, ona no ndimahete anointing oil muthenya uria twatunganire wa mwisho. Ngakenio ni mawiko maku tondu riu ndukoragwo hithite andu aku ndundu. Ngakenio ni hinya waku na uhoti waku ni tondu wi Ngai. Ndakwambararia muno muriithi wa riithi. Ndagutugiria muno mwene thayo na mwene hinya. Ndeririria kugwa moko-ini maku. Ndukareke tugwe moko-ini ma thu. Ndeririria muno kugwa moko-ini maku tondu moko maku ni maiyuritwo ni tha. We ni wohanagira maita 70 maita 7, no thu ciohanagira maita 3 na ikanoga ni kuohanira. Arata mohanagira maita 3 na makanoga ni kuohanira. Aria muciranirwo mohanagira maita 3 na makanogio ni wohaniri. No we nduiraga ngoro ni tondu wa kuohanira. We ndwagaga hinya wa kuohanira. Nikio thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno iraitikire mutharaba iguru. Ni ndagutia, ni ndakwambararia. Ni tukuigua maundu maingi matu-ini maitu. Igenyo ni ikorahukana ni ikwambararia, ni ikwambiriria. Na andu ni mekuhandwo miena yothe na yumaga ruhuho. Maheane ndeto itari na kiguni. No iguru riri ria Ngai nirio ndihokete. Iguru riri muru wa Ngai aikarite uthamaki-ini wa ithe nirio ndihokete. Ndeti araika me ihenya, araika me mituki na araika rui mbara. Ndeti ugitiri wa Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ngetikia Jesu muthamaki wa thamaki ni athamakite. Ndi guoko-ini gwaku Ngai, ndi moko-ini maku Mwathani. Nie ndihokete thi ino, niwe ndihokete Ngai. Ndihokete kiugo giaku, ndihokete ritwa riaku. Ndihokete Jehova Jire, ngihoka Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na nikio njitikitie utatu mutheru ni uri hinya. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
kwĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo nĩ njayaga maithori nĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Hallelujah. Mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩngũrũgama ithenya-inĩ rĩa James ũrĩa athiaga akĩraga ariũ na arĩ a ithe witũ, ariũ a ithe witũ, ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũikaire, ndikwenda mũikare mwĩiguĩte mũteiguĩte, ngwenda mũikare mwĩiguĩte na mwĩmenyete, ariũ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Akamomagĩrĩria mũno na akamekĩraga hinya mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 30 ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai anjĩtĩkĩria kũrĩthoma, reke ndĩrĩthome harĩa rĩgũkinya rĩkinye,
nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, thĩinĩ wa Jeremia 30, na ndamwĩre mabuku maya matirĩkagĩrĩra biũ tondũ Saitani ndetĩkagia no ũthiĩ thomete kiugo kĩa Ngai continuous. Nĩkĩo wonaga mĩhang'o ĩkĩingĩha yaku, ũgakoraga wĩna thikũ 2-3 ũtathomete kiugo. Nĩkĩo wonaga maũndũ makĩarahũka, ũgakoraga nĩ wateanĩria kiugo kĩa Ngai. No ndikwenda mũikare mwĩrigĩtwo, ndikwenda mũikare mũtetaũkĩtwo kana mũtemenyete. Inyuĩ mũrĩ ciana ireretwo na kiugo kĩa Ngai, mũrĩ andũ momĩrĩirie ngingo kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mũrĩ andũ mena ũũgĩ mũingĩ mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũrĩ andũ matangĩtirika Ngai wao nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe, nĩ tondũ wa ũũru, nĩ tondũ wa thĩna, nĩ tondũ wa mĩrimũ. Mũrĩ andũ matangĩtirika Ngai wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 30, na nĩ wega thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Niĩ ndĩ na thayũ wa Mwathani, ti thayũ wa thĩ. Thĩ ndĩrĩ thayũ, no ndĩ na thayũ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩ na gĩkeno kĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na waigua ngĩkwĩra ndĩ na thayũ, ũheanĩirwo gĩtĩ gĩa ũthamaki, ndĩ na thayũ. Noguo nĩguo Jesu Kristo erire arutwo ake, ndamũhoera o thayũ. Tondũ ngoro nĩ yendaga, no mwĩrĩ ũkorwo nĩ hinya. No naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na ũrogĩa igũrũ rĩakwa hamwe na nyũmba yakwa, na igũrũ rĩa wĩra wa Ngai. Ũguo mũgĩe na thayũ na mũgĩe na gĩkeno, na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai, mũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete nĩ mwĩnyihia, Ngai witũ nĩ mwathĩki, Ngai witũ nĩ athikagĩrĩria. No kĩrĩa Ngai witũ ekaga, ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Ndũgakorwo na ihenya na wĩra wa Ngai, ndũgakorwo na haraka, ndũgatwarane na andũ arĩa mendaga kĩama kĩa hau hau. Eterera ũira wa Daudi atĩ gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka thĩinĩ wa Thaburi 40, no ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova. Na akiuga kuma rĩrĩa arĩ mwana kinya rĩrĩa akũrire, ndarĩ ona mũndũ mwĩhoki Jehova atiganĩirio nĩ Ngai ahoyaga gĩa kũrĩa, kana mbeũ yake ĩgatinda ĩgĩcangacanga gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Ngai nĩ Ngai, Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 30 atĩ ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩrwo atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli niwe ũrakwarĩria, agakwĩra ũũ, mohoro mothe marĩa ngũhete rĩ, meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, maũndũ marĩa mũheagwo nĩ mũmandĩkaga ibuku-inĩ. Ihunjio ici tũrahunjia nĩ mũciĩkagĩra ibuku-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkamake Irene Kamau, ndũkaigue wĩna thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tenda ka flash disk wĩigĩre kĩhunjio gĩkĩ, ta wĩrekondere kĩhunjio gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ici nĩ irĩhakwo, nĩ irĩthira, nĩ irĩthario, nĩ irĩkĩrio virus na maũndũ marĩa mangĩ, no we ta wĩigĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩrwo atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli niwe ũrakwarĩria, agakwĩra ũũ, mohoro mothe marĩa ngũhete rĩ, meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Ndũmĩrĩri ciothe cia Ngai rĩ,
ciandikire handu ungiciririkana, ciandikire handu ungicicokera. Ndumiriri ciothe cia Ngai ri cithikiririe, no cige meciria-ini maku ona ngoro-ini yaku, na uige mabuku-ini kana thito iria yitagwo archive. Bwana asifiwe sana. Ni undu ri Jehova ekuga uu. Bwana asifiwe sana. Matuko ni magoka maria ngagarura uhoro wa andu akwa a Isiraeli na Juda, aria matuire mari atahe, ndimacokithie bururi uyu ndaheire maithe mao, na nimakawigwatira utuike wao, nimakawigwatira utuike wao. Uguo niguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ucio ni Jehova munene wa ita, Ngai mwene uhoti, uraria na kanua ka Jeremia. Ndumiriri ino ya Ngai igikinyirira hari mundu uyu wa Ngai, na akirwo Jeremia, menya ni Jehova urakwariria. Nduri wona kindu kiega ta gukurana no urakwariria. Nduri wona kindu kiri uhoti na kiri hinya ta guthikiriria na matu maku meri ukaigua. Ucio ni Jehova uraria. Ukiaririo ni Ngai ndungitigira, matu maku makiigua mugambo wa Ngai ndungitigira. Ngai aritie na iroto na cioneki, Ngai akaria kugerera na kiugo giake githeru, Ngai akaria kugerera kiugo giake kiria gitacenjagia kana gikagaruruka, tondu Ngai ni Ngai. Wiigire riu muthithu wa kiugo giki, wiigire muthithu, thie wethe flash disk, wethe USB uria mugiciitaga kwanyu kana uria igitagwo, wiigire muthithu wa kiugo giki. Bwana asifiwe sana. Jehova Ngai wa Isiraeli niwe urakwariria, agakwira uu: mohoro mothe maria nguhete ri meyandikire ibuku-ini. Jeremia akirwo tondu ni ndamwirire ibuku riria Jeremia ni irito, na ndamwirire ni riri hinya wario, no rithia rigicenjagia. Ngai ni ariirie Jeremia maundu maingi muno, no Ngai akiona mundu uyu ndeigagira muthithu wa maundu maria ndamwariria, akimwira kuma riu oya ibuku ucoke kumandika, niyo refu iria turi, na o refu o yothe ya kiugo kia Ngai ikinyagio ni Ngai. Refu o yothe yothamaki wa Ngai na wega o wothe ukinyagio ni Ngai. Uru wa Ngai nigethe gocithie niwe wikaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Ati Jehova Ngai wa Isiraeli niwe urakwariria, agakwira uu: mohoro mothe maria nguhete ri meyandikire ibuku-ini. Ni mwaigua ariu na arithe witu, ni mwaigua ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, maria ungihota ku like no download, wiigire USB-ini maige. Thii yothe ni guthingithio, tondu tuko katika hali ya utawala wa shetani. No kiugo kia Ngai witu gitie thingitha, andu a Ngai witu matie thingitha, aria metikitie Ngai. No thamaki wa Ngai nduthingithagio ni uthamaki wa nduma. Uthamaki wa Ngai nduthingithagio ni thahabu kana fedha iria iri kuo muhuro wa riwa.
Uthamaki wa Ngai nduthingithagio ni maprofesa, ni andu aria mena ma PhD, madokta, maritwa manene mathaka. Uthamaki wa Ngai nduthingithagio ni maundu macio. Uthamaki wa Ngai nduthingithagio ni titles. Archbishop, Honorable Right Reverend, Apostle, ndumakagio ni titles. Mundu uria uri na matu ma kuigua ni aigue uria roho arera makanitha. Haha ni hauge ni ho menyo, tondu twi guoko-ini kwa Ngai mwene thayo, Ngai mwene uhoti, Ngai utamakagio ni utonga ucio waku, Ngai utamakagio ni migunda yaku minene, Ngai utamakagio ni manyumba macio twiganaga namo, Ngai umakagio ni uthingu uria wi thiini waku, Ngai umakagio ni witikio. Akoria ni jambere kwira witikio ya barara, ya ruta igongona riega na itheru rietikirika ugatwika ni Solomoni, akerwo ni aheo ugi. Bwana asifiwe sana. Ni aheo ugi, ni aheo menyi. Amwanyu haha merefo-ini kuraihu muno kiugo-ini kia Ngai, no ndu ucio gatuma ngathe Ngai muno, tondu nangi makinjira maundu maya ndiraria matiamenyaga turaingira thiini wa Jeremia 30. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai ndamuhithite ndundu, Ngai ni aritie na inyue. Kuri manjirite o ndiroiga, kuri manjariirie na ni njuya na makinjira tibuku riri marathomete ria Jeremia 30 aingi ao, na matiraririkanaga turaingira thiini wa Jeremia 30. Na ngimwira itena o itena ria Jeremia ni ricenjagia, na itena kana utugi wa Ngai ndukanacenjie uwike practically, wambiririe kunegena na uge ni ngoma. Ona Ngai uraikia andu ake kigeranio-ini nigetha thime witikio, nigetha muremwo kana ni murorwo kana ni mukuinaina. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni mugutoria ari na reithe witu ndugetikie na kanwa. Uga Jehova ahotithia na atwika mundeithia, nie ni ngutobora wira-ini wa Ngai, ni ngutobora mwaki-ini, ni ngutobora njũĩ-ini, ni ngutobora kuhurwo na mahiga. Bwana asifiwe sana. Ndukamakio ni uria andu maroiga na ndugathikiriria andu. Ni ndithikagiriria mundu, ona ndithiaga Facebook-ini icio ndieroragira na ndiendaga kumenya kuroigwo atia. Mbatu makwa ti maguthikiriria maundu nonsense, mbatu makwa ti maguthikiriria maundu mathi, mbatu makwa riu ni mahinguku mathikiririe Ngai. Ona ko ni marathinganite ni guthikiriria wega riu. Bwana asifiwe sana. Hinya wa kigongona ni wonekane, utorania wa kigongona ni wonekane. Uyu ti undu wa gwitongia naguo, uyu ni undu wa gukurehera thina uturo-ini waku. Uyu ni undu wa gutuma urumithie nyumba yaku. Jeremia akirwo wiyandikire maundu maya ibuku-ini, nigetha maundu maria mothe ndanakwariria na ndanakwira matigatuike ma kuriganira, tondu mundu ni mundu, na nigetha na mature maririkanagwo ni andu a Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai witu aroturirikana. Umuthi ari muthenya wa Tuesday mweri 22 mwaka-ini wa 2023. Ndumiriri ya Jehova niwe yandikire maundu maria uiguite, niwe igire muthitho wa kiugo kia Ngai, ni uthikiririe mugambo wa Ngai.
ndugatengeranie na igenyo iria ikuiganĩrĩrwo thutha ũyũ, ndugatengeranie na mĩario ĩrĩa ĩtarĩ kĩguni ĩkwario thutha ũyũ, tengerania na kwĩigĩra mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai. Kũrĩ hĩndĩ ĩroka na rĩu no nginyu, na nĩho tũrĩ. Ngai witũ egocithie na eyonanie. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩothe kiuge ti itherũ, ũyũ nĩwe Jehova Jire. Bũrũri nĩ ũrekagĩrĩrio wonje ta ũrĩa wa Misiri, nĩgetha Firaũni ethe Musa. Bũrũri nĩ ũrekagĩrĩrio mĩrimũ ta ĩrĩa ya Misiri, nĩgetha mawĩko maingĩ na morutani maingĩ monekane ithenya-inĩ rĩa Afilisti na ahoi mĩhianano na a Misiri. Maĩ nĩ magarũragwo magatuĩka thakame. Ngai ũyũ ndacenjetie, nowe Ngai ũrĩa wĩkuo, na nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Misiri nĩ kwarekereirio gĩkuũ gĩtaerewekaga, no Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na Musa nĩ mataũkagwo, no Firaũni na kĩrĩndĩ gĩake matiataũkagwo. Ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũkuhĩrĩirie ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wega kwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega kwĩhoka mũgambo wa Ngai. Nĩ wega kwĩhoka hinya wa Ngai. Nĩ wega kwaga gwĩtigĩra, na nĩ wega kũmenyerera maathani ma Ngai. Tũtimahingĩtie mothe na tũtikinyanĩrĩtie ithimi, no Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũkarore mawathe maitũ, na ndũkarore mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai ndũkae gũtũrĩhĩrio ũndũ ona ũmwe twaganĩire igongona-inĩ ona kana nja ya kĩgongona. No rĩrĩ tu nĩ ihinda rĩa kũiguĩrĩra kanitha waku tha, nĩ ihinda rĩa kũiguĩrĩra kĩgongona gĩaku tha, nĩ ihinda rĩa kũiguĩrĩra andũ arĩa matarĩ ũndũ moĩ tha, nĩ ihinda rĩa kwambararia rĩtwa rĩa Jehova. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na mũthamaki ma thĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na andũ nĩgetha ũgethe ũteithio kũrĩ andũ. Etha ũteithio kũrĩ Jehova. Ũteithio wakwa ũngĩkiuma nako. Ũteithio wakwa no umire kũrĩ Jehova. Ũcio mũmenyereri wa Isiraeli ndarĩ hĩndĩ angĩreka magũrũ makwa mahĩngwo. Ndarĩ hĩndĩ angĩreka magũrũ makwa mahũgũke. Na maya magũrũ matigũikũrũka ngurumo-inĩ cia kũrutĩra magongona ma mbũri kana ma ng'ombe. Na macio ngũtũũra ndũwĩte namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie atĩ igongona nĩ rĩarutirwo rĩmwe rĩega na rĩtĩkĩrĩku. Ndikũinamĩrĩra gĩthomo kĩa mũndũ, ndikũinamĩrĩra hinya wa mũndũ, ndikũinamĩrĩra ũhoti wa mũndũ. No we Ngai ndeithia hote kũinamĩrĩra hinya waku, hote kũinamĩrĩra ũhoti waku, tondũ ndũremetwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Jeremia 30 mũraini wa 4, tathikĩrĩria ũigue. Namo mohoro marĩa Jehova aririe makoniĩ Isiraeli na Juda nĩmo maya. Nĩgũkorwo Jehova ekuga ũũ: nĩtũiguĩte mũgambo wĩ itua-nda wa kũguoyohania na ti wa thayũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Twĩ Jeremia 30 iraringana na ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Namo mohoro marĩa Jehova aririe makoniĩ Isiraeli na Juda nĩmo maya. Nĩgũkorwo Jehova ekuga ũũ: nĩtũiguĩte mũgambo wĩ itua-nda wa kũguoyohania na ti wa thayũ.
Riu ri tatuiriai uhoro murore kana hihi mundu murume ni arumagwo ta eguciara mwana. Mundu murume angikega kurugama ta mundu rumeri atuike wa kwinyita njohero ta mundu mukore ihuri no agikorwo ari mundu rume kweri maitho-ini ma Ngai. Mundu rume ni akibati gutinda akiuga hoi Ngai ati morning sickness. Kama wewe ni mwanaume, simama kidete na usimame imara katika jina la Yesu Kristo. No tiutidio kiyaba tawe ihuo guciara. Bwana asifiwe sana. Mukirira wa gite wa mutumia uri ihu ni umenyekaga. Muikarire wa the wa mutumia uri ihu ni umenyekaga. We mundurume rugama ta mundurume. No ti guikara ta mundu mukore ihu atiriwa tene kieha. Urirage na ritho rimwe sympathy yake yakuroria ku. Bwana asifiwe sana. Jesu ri atwitikitie ni jaberi urume. Ona akigio mutharabaini arugamire ta jamba, ndarugamire ta mundu mukore ihu urorete guciara. Mundu rume ni arugamite ta mundu rume. Bwana asifiwe sana. Watu wa gutwika jamba twika jambaki. Watu wa gutwika mundu rume twika mundu rumeki. Mwathani arotuiguirira tha. Na nikia hujia ingi nimagite kurugama ta rume. No gutura muimetie andu thutha nigetha maheo gya kuria na gya kunyua. Ngai arothiriria koiga ni njiguite mucayo wa kuguoyohania. Tondu muhoere uria wikuo ni wa kuhoya gya kuria na gya kunyua na gya kwihumba. Mwariri uria uri kuo ni wa kwimenyithania na andu nigetha ungikona thina ugateithio. Watu wa gutwika jamba twika jambaki. Watu wa gutwika mundu rume twika mundu rumeki. Watu wa kuruwirira uthamaki uria wi thiini waguo uruwirire ki utegwitigira. Na ndo magatiga gutinda makiuria ciuria nyingi. We tuikie ta ilipe bill namba ini. Weka mahali unataka kuweka. Tuikie ciuria cia kufotio. Tuikie thimu-ini yao. Kora ikagia kutene. Wacha unafiki. Bwana asifiwe sana. Liria kuri ugwati meciria ni mahiuhe. Ndamuhoire muraika uri mituki. Inyu mukiona muraika wi mituki no agukugitira ugwati-ini. Ndirenda kuona accident. Kariria kwi mwaki. Na no uguo no magioka na njira nyingi. No mundu wi muraika wi mituki hiuragia meciria make narua within a second. Yes, ni ndagarura. No si utido ago tidogi kugia. Urero atiriri riu ri tatuiria uhoro murore kana hihi mundu murume ni arumagwo te guciara mwana. Niki kiragituma nyone arume othe menyitete njohero taka mekurumwo na makagaruruka magatuka githithi. Ni ruo rukururu atuma tuke githithi wi mundu rume wage gya kuria nage ati ni waga gya kuria thiku imwe. Oi jigwira itha ndendukata ya Ngai hei gya kuria na niki kiragutukia githithi wakorwo wi mundu rume ta mundu mukogo ciara. Bwana asifiwe sana. Takwe mundu rume makagio ni mundu rume uri ungi. Musa ndainainagio ni Firauni. Musa inainagio kirima-ini. Akerwo ruta kiratu akaruta. Akerwo ni ngugutuma ni nguthie. Bwana asifiwe sana.
Riu ri tatuirie uhoro murore kana hihi mundu murume ni arumagwo te guciara. Niki kiragituma nyone arume othe menyitite njohero taka mekurumu na makagaruruka magatuka githithi. Bwana asifiwe sana. Arume othe makagaruruka magatuka githithi. Arume ihindare matienda guthitũrwo, matienda kumakio, matikae kuhunithia mahu maria makuite mohinga. Bwana asifiwe sana. No ri ukuite muru wa Ngai uria wi iguru muno ni amenyaga ihuni ria mutumia na nirio sayaga ihinda riake ria gukagia mwana rigigakinya. Ihinda riake ria guciara rigigakinya ni gukoragwo na mirimu itiganite. Ni ukoragwo ungiaretia thamaki na ndari aria thamaki. Ni ukoragwo ungiarenda kuria mahiga ma tiri. Ni ukoragwo ungiarenda kunywa juice kuri wahenirie okite kanitha-ini akijira ati wera thiro ni ndagitari njohi micubena tene thambagia mwana na riu ni egukuite njuke ndimihoere. Nikimwira ni wega amba uinuke nayo muci. Bwana asifiwe sana. Ndi ndaigua uguo no gikiuga ni ngugietha ataramu uhoro ucio ni mari ndara menye kana ni gugithiaga uguo. Gitumi ni undu ni muthenya munene muno na gutire kwagia ungitaguo, nario ni ihinda ria Jakubu ria kunyaririka, no ni akahonokio hariguo. Niki gitumaga twenda gukomukira maundu ma gutukenia ahoi Ngai? Kamwigua yatia waihu riri ria kuherithanio? Kamwigua yatia waihu riri ria guikio maguta-ini? Kamwigua yatia waihu riri ria kuhurwo na mahiga? Ngai aromuongerera hinya wa witikio na Ngai aromutoraniria. Hallelujah. Ngai witu ni Ngai. Ngai witu ni mutugi. Ni turatwarana ariu na ari a ithe witu. Jesu Kristo akira andu ni turinge murimo uria ungi wa iria, no Saitani ni ehariirie kunina kanitha thiini wa iria-ini riu likigia makumbi, likigia huho. Riagia makumbi na riagia huho ri kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa Mariko 4 arutwo magithie makigutha mwathani makimuria murutani kote kuria tukiura. Na Jesu ni tondu uria nogete agucitie muto agakoma na hau thiini wa marikabu gucia nikio meri cia kago ciina nginya matanda. Ugi ucio woimire hau niguo ndiciragia. Jesu akimarora akimuria mwagite gwitikia niki? Angikorwo makumbi ni marahurutana nginya gataru-ini karia Jesu ariri, angikorwo makumbi na huho ni irahurutana gataru-ini karia Jesu akomete ri, wewe uri makumbi mage kuhurutana, no hinya wa witikio ni gukiria Jesu nake akarahuka kabararia guoko
makũmbĩ makamuigua, huho ikamuigua. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Nginya andũ arĩa marĩ thĩinĩ gatarũ kau makĩgĩa na nganja nake. Ona rĩu gatarũ-inĩ karĩa twĩ thĩinĩ wako kũrĩa angĩ mekũgĩa nganja na ithuĩ nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Akĩmoria mwagĩte gwĩtĩkia nĩkĩ? Nao hĩndĩ ĩyo marorania kaĩ mũndũ ũyũ tarĩ ũ? Kaĩ mũndũ ũyũ tarĩ ũ? Kuona atĩ ona huho na makũmbĩ nĩ iramwathĩkĩra. Nĩ tũramwĩrorera. Bwana asifiwe sana. Nĩ makũmbĩ marĩkũ wetagĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku na moka waga kũmamũkĩra na moko merĩ nĩkĩ? Ndũngĩtĩkĩra kũhingia kiugo gĩkĩ practically. Wendaga gũkĩhingia thiore na mũiguĩre. Ngai arakiona nĩ tũramũmenyera. Bwana asifiwe sana. Thiore tukĩrĩ ogĩ mũno na nĩ tũhigĩrĩire ciugo-inĩ ici mũno thiore. Na ikĩo ĩtagwo theology. But not practically. Thiore tũmĩoĩ. No akinyĩrĩrwo nĩ makũmbĩ iria-inĩ ndũrenda kũmona tondũ we wĩ mwĩtĩkia. Etĩkia nĩ wa maũndũ maya. Etĩkia nĩ wa maruo. Etĩkia nĩ o a mathĩna. Na rĩu nĩ ũkinyĩte level-inĩ ya kũigua ũguo ũraigua. Ndũngĩra andũ na kũu nja mũndũ wa mũhonokano kana mũndũ tahonokete etĩkia nĩ mathĩna ndekũhonoka. Egũikara na kũu macohi-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Gĩtũmi reke njokerere kamũna-inĩ ga gatandatũ. Rĩu rĩ tatuĩriai ũhoro. Mũrore kana hihi mũndũ mũrũme nĩ arũmagwo ta egũciara mwana. Nĩkĩ kĩragĩtũma nyone arũme othe menyitĩte njohero ta akamekũrũmwo na makagarũrũka magatuka gĩthithi. Gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ mũthenya mũnene mũno na gũtirĩ kwagĩa ũngĩ taguo. Narĩo nĩ ihinda rĩa Jakubu rĩa kũnyarirĩka, no nĩ akahonokio harĩ guo. Ihinda rĩa Isiraeli kũnyarirĩka nĩ inyinyi mũno. Ndũkae kwaria kana worote. Tondũ ihinda rĩrĩa inene nĩ rĩrĩa thũ igũtũũra iconokete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra wega ari na rĩithe witũ na Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa hinya ũrĩa mwĩnaguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩ gũgakinya atĩ mũthenya ũcio nĩ ngoinanga mũtĩ wake wa ngingo ũkume ngingo, na cionga iria wohetwo nacio ndĩcituange, nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ itigacoka kũmũtua ndungata yacio rĩngĩ. Jehova kuohora nĩ akuohora. Wahotana kĩgeranio kĩa Ngai nĩ wahotana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai mĩtĩ ĩno twĩkĩrĩtwo ngingo miunange, macoki maya tuohetwo namo moinange, tondũ wĩtagwo Ngai. Mĩtĩ ĩno ya ngingo twĩkagĩrwo miunange, ohora Isiraeli, tondũ Isiraeli ndangĩoheka. Mũrũ wa ithe witũ Paulo akĩĩra mũriũ wa kĩroho akĩmwĩra kiugo kĩa Ngai ti kĩohe thĩinĩ wa 2 Timothy.
Bwana asifiwe sana. Nigenete ni tondu wa revelation ile andu magite nayo no gurio munene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirikanaga igongona rĩrĩa tũrarutire rĩa mũico rĩa anointing oil. Tũgĩũka kũingĩra thĩinĩ wa corona tondũ ndacaĩte mĩeri 3 ngĩraga andũ makanitha nĩ mekũhingwo. Ariũ na arĩithe witũ arahũkai mũhoe. Ngai andeithĩtie ũndũ mũna na mũna. Tũkĩruta igongona rĩarĩ ruo mũno Kawangware. Na andũ aingĩ makĩrĩtaũkwo na hĩndĩ ĩrĩa tũtokaga online. Makĩrĩtaũkwo na makĩnyita ũguo. Ngĩmera thiĩ. No ndamũtũma na kĩrathimo. Ndiramwĩrire thiĩ. Ndamũtua thĩnjĩri na maguta macio mũmahũthĩre mũteithĩtio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wa kũigua kĩigua. Mũndũ wa kuoya ũndũ ũcio tarĩ itherũ akĩoya. Mũndũ wa kuga gũkũ nĩ kwego na ndarataũkwo na ndaramenya nĩ akoiga. No andũ arĩa Ngai ethurĩire matihotagwo. Na tũtiarutire wĩra twĩna mũthutũkanio wa ndini kana wa iruka. Twarutire wĩra wa Ngai. Thiĩ. Na andũ othe makĩambararia maguta na igũrũ. Ũgeciria Saitani nĩ mũkenu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. He rwĩmbo twainaga tene rĩrĩa twarĩ anake. Hĩndĩ ĩrĩa twatũraga thĩ tũtiarĩ matu. Agĩtũhingũra maitho agĩtuonia mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũkorwo na matũ ma kũigua na maitho ma kuona. He rũngĩ ngũkũhe ũthiĩ Google ũrorore na ũrũine na acio mainĩte hau. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto. Makanga magwete imũrĩ Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame. Rwĩmbo rũu nĩruo rũtũmaga ndirikane baba mũnjiari nĩwe wandutire rwĩmbo rũu. Anjĩtaga tũgaikara thĩ tũkaina. Nĩndĩmwĩkĩra kabica kau tũkĩina nake kanitha-inĩ. Ndirikana Reverend Rachel nĩagatũrathi. Nĩmanyitĩte. Anjĩra rwĩmbo rũu ndĩrwendete. Na njĩta tũine rwĩmbo no ruo twainaga. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto. Makanga magwete imũrĩ Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame. Nĩmanyitĩte ndotono na makanyita matimũ. Makanga magwete imũrĩ tarĩ mũici mamũrage Jesu nĩonire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ wanenehire ũgĩtũma itũ thakame. Aikio njanao thigari makĩmũminjĩria mata.
makangama nirurariganira hanini no niru Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu jamba iliurume nionanirie umereru na wendani wa kĩhoto makanga magwete imuri Jesu nionire mathĩna onokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũ thakame Pilato akĩmũtuĩra cira. Haleluya. Rwathiaga ũguo twainaga icio na John Kahĩge tũrĩ anake ithuĩ tũgecirie tũrĩ aira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matwĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ mũthenya mũnene mũno na gũtirĩ kwagĩa ũngĩtaguo, narĩo nĩ ihinda rĩa Jakubu rĩa kũnyarirĩka, no nĩ akahonokio harĩ guo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩ gũgakinya atĩ mũthenya ũcio nĩngoinanga mũtĩ wake wa ngingo ũkume ngingo, nacio nga iria wohetwo nacio ndĩcituange, nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ itigacoka kũmũtua ndungata yacio rĩngĩ. Laini ya 9, no rĩrĩ magatungatagĩra Jehova Ngai wao ona Daudi mũthamaki wao ũrĩa ngamarahũrĩra. Ngai ameni. Daudi nĩ mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. Amen. Tondũ ũcio we Jakubu ndungata yakwa, menya wĩtigĩre ona kana ũmake. Ngai ameni. Nĩ njũĩ ndĩ mamenyerete Isaia 41 mũraini wa 10. Bwana asifiwe sana. Lakini mũthĩ tũthome Jeremia. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio we Jakubu ndungata yakwa, menya wĩtigĩre ona kana ũmake we Isiraeli, nĩ ũndũ rĩ nĩ ngũkũhonokia ngũrute kũu kũraya, naruo rũciaro rwaku ndĩrũrute bũrũri ũcio rwatwarirwo rĩrĩa rwatahirwo. Nake Jakubu nĩ agacoka na aikare ahoreire na atarĩ na thĩna ona ũrĩkũ, na gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Ugai ameni. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Nĩ thengio Ngai nĩ kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩaku. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩa Ngai. Ariũ na ithe witũ, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ũndũ nĩ nganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ngũharaganĩirie, ndĩcininũkie biũ. Nowe ndigakũnina biũ, tiga o kũherithia ngakũherithia na kĩhoto, amu ndirĩ hingo ingĩgũtua ta ũtahĩtĩtie. Haha nĩho tũrĩ. Ngai ndangĩtua ta itahĩtĩtie, no thutha wa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme, Ngai aroiga ndangĩtũnina. No thũ citũ ciaga kũgarũrũka na ciaga kwĩrira Ngai nĩ egũcinina, tondũ nĩ Ngai. Nĩ njetereire kuona ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ njetereire kuona ũhotani wa Ngai wakwa ũrĩa nyendete. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua ndũmĩrĩri. Tareke tũcokera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 10 ndukanoige ndũiguĩte. Tondũ ũcio we Jakubu ndungata yakwa, menya wĩtigĩre ona kana ũmake we Isiraeli, nĩ ũndũ rĩ nĩ ngakũhonokia ngũrute kũu kũraya, naruo rũciaro rwaku ndĩrũrute bũrũri ũcio rwatwarirwo rĩrĩa rwatahirwo. Nake Jakubu
nĩ agacoka na aikare ahoreire na atarĩ na thĩna ona ũrĩkũ, na gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Tigai guoya andũ a Ngai akorwo ũrũmagĩrĩra kiugo gĩkĩ. No ũngĩkorwo ndũkĩrĩ thĩinĩ wa kiugo rĩ, guoya no nginya. Ndũbatiĩ kũguoyohio nĩ mũndũ. Ngai nĩ arũaga mbara ciothe. Ngai nĩ arũĩte mbara ciothe. Bwana asifiwe sana. Ndũbatiĩ kũguoyohio nĩ mũndũ. Ũbatiĩ kũmakio na gwĩtigĩra Ngai ũrĩa we. No menye mawĩko ma Ngai nĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa karaini ga 11 raini ya 11, nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa Ngai. Ngai angĩkorwo wĩ hamwe na niĩ ũhonokie rĩ, na nĩ ũroiga na niĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku rĩ, ndũkĩhonokie na ũnjiguĩrĩre tha. Ndũkĩhonokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi no maiguĩrĩre tha. Ndũkĩhonokie wĩra waku Ngai. Iherithia ritũ rĩ, kũgerera wakiri witũ Jesu Kristo mũnene wa nene rĩ, kũgerera mũthamaki wa thamaki rĩ, nĩ atũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Nĩ atwaragĩrĩria na nĩkĩ araitire thakame nĩ tondũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ũndũ nĩnganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ngũharaganĩirie, ndĩcininũkie biũ. Ndũrĩrĩ nĩ andũ arĩa matoĩ Ngai. Ndũrĩrĩ nĩ mũndũ wothe ũrũaga na kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũndũ wothe ũrũaga na kanitha wa Ngai. No nyite wega we wĩ ndũrĩrĩ we ũrathikĩrĩria. Ũkĩmenya gũtegete ũigua rĩa nguga ũguo nĩguo ndoiga. Ndũrĩrĩ nĩ mũndũ wothe ũrũaga na kiugo kĩa Ngai. Mũndũ wothe ũrũaga na kanitha wa Ngai. Nĩwe ũradirwo nawe accordingly, perpendicularly, simultaneously, nĩ Ngai ũrĩa twendete. Amen. Ũguo tiga kũmaka. Nowe ndigakũnina biũ. Tiga o kũherithia ngakũherithia na kĩhoto. Ndĩna raiti ya kũherithio na kĩhoto nĩ Ngai. Ndehia ndaingĩra waganu-inĩ rĩ, Ngai ena raiti ya kũherithia na kĩhoto. No tondũ ndĩ Mũisiraeli, ingĩtaũkwo na ndĩmenya na njoke magũrũ-inĩ morĩa wa nyũmbire, Ngai ũyũ nĩ ekũnjiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ ekũhotanĩra. Ngai ũyũ nĩ ekũnyitana guoko gwake. Atambũrũkie guoko gwake. Anyite anjĩre tiga gwĩtigĩra we Mũisiraeli ũyũ. Tiga gwĩtigĩra we John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra. Tiga gwĩtigĩra we Lecho wa Ngarĩ. Tiga gwĩtigĩra we Theophilus. Tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũkũhunjia thĩno yothe ya Ngai. Kona ciothe inya iria ciumaga rũhuho nĩ tũkwambararia bendera ya Jesu Kristo. Nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũgũthiĩ thĩ yothe. Nĩ tũhetwo wathani na hinya no kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Mathayo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩharĩirie gũthiĩ thĩ yothe kũhunjia, wakorwo ndĩharĩirie ndikĩũĩ. Maandĩko maiga thĩinĩ wa Mathayo 28. Bwana asifiwe sana. Na kwambĩrĩria 14. Naguo ũhoro ũcio ũngĩya kũiguo nĩ barũthi, nĩ tũkamũria na ũũgĩ, tũgĩthiĩ muone haro. Nao magĩkĩoya mbia icio magĩka o ta ũrĩa marutirwo. Naguo ũhoro ũcio ũkĩhunjio kũrĩ Ayahudi, ũgĩikara ũkĩhunjagio o nginya ũmũthĩ. No rĩrĩ, tathikĩrĩria, arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili, magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesũ. Nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgoca, na amwe ao nĩ mathanganagia. Ndũgatuĩke mũrutwo wa gũthangania. Ndũgatuĩke Theophilus wa gũthangania. Wathangania
hoya Ngai atambũrũkie guoko akũnyite tondũ mũtirĩ ngwatanĩro na Ngai. Nake Jesu agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Atĩ nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Kĩu nĩ kiugo kĩnjĩkĩraga hinya mũno. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ, na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Ũramakio nĩ kũhunjia Kenya tu? Ũramakio nĩ kũhunjia Kiambu County tu? Nĩ ndĩrahunjia thĩ yothe. Na rĩu ti mitandao-inĩ kwĩrehe kũu. Njĩra cianyu nĩ cia visa, gũkanjithia, kũhinga. Njĩra cia Ngai ti icio cianyu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Jeremia 30 laini ya 11, nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie, ũguo nĩguo Jehova ekuga, nĩ ũndũ nĩnganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ngũharaganĩirie ndĩcininũkie biũ. Nowe ndigakũnina biũ, tiga o kũherithia ngakũherithia na kĩhoto, amu ndirĩ hingo ingĩgũtua ta ũtahĩtĩtie. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Tũngiuga tũtiĩhĩtie ariũ na Ithe witũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa ma witũ ndũrĩ thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa Ngai witũ ndũrĩ thĩinĩ witũ. Nĩ mwaigua ariũ na Ithe witũ? Kei tũhoe. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe, ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa ngiumagara na ngĩhũndũka. Ndetia rũirigo rwega igũrũ rĩa ndungata yaku Reverend Rachel Wangari igũrũ rĩa kiumagara na kĩhũndũka. Mũhe thayũ no mũtigithũkanie na arĩa othe marĩ na ũhinga nake, na nĩ ũndigithũkanie na arĩa othe mangĩkorwo marĩ na ũhinga na ithuĩ na wĩra waku. We nĩwe ndĩhokete na we nĩwe njĩtĩkĩtie. Tigithũkania athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na arĩa marĩ na ũhinga nao. Nĩ njũĩ nĩ tũkũnyũrũrio, nĩ tũkwarĩrĩrwo, no we wĩ Ngai. Nĩ tũkuorotwo, no we wĩ Ngai. Ndwaiguire thĩna kũnina arĩa matwaragĩra Ayubu riboti. Ndwaiguire thĩna kũmaherithia. Maandĩko moigĩte ndũkanakenerere ona thũ yaku rĩrĩa ĩna thĩna, tondũ ũru ũcio no ũgarũrũke ume harĩ we ũgũkore. Wĩ Ngai ũhingagia kiugo gĩkĩ. Wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Wĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited na thakame ya gatũrũme. Ti kuga Theophilus Church tũtiramĩhithaga na thakame ya gatũrũme, no tũramĩneanaga, no tũramĩhoyagĩra. No we wĩ Ngai, niwe twehokera wĩra ũyũ. Ndakwĩhokera ũtũũro wa mũtumia wakwa, ndakwĩhokera ũtũũro wakwa, ndakwĩhokera ũtũũro wa family yakwa, ndakwĩhokera wĩra ũyũ tondũ nĩ waku. Ũrute na wĩgocithie wĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Ndakwĩhokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩo ndakwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio tondũ we ndũcenjetie. Ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthamaki, ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthingu.
no ikareire gite gio thingu, no ikareire gite gio thamaki, no ikareire gite kio hotani. Ngai we Ngai, Ngai ni uri hinya na ni uri hoti, ritwa riaku rirotugira. Gariurana na aria maragariurana na ithuĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru nĩ rĩarĩtie ũguo. Jehova, kĩgariũrane na arĩa maragariũrana na ithuĩ, gariũrana na arĩa maragariũrana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai, mahinda marĩ mothe hinya nĩ waku, mahinda marĩ mothe ũhotani nĩ waku, mahinda marĩ mothe wĩ Ngai. Wagĩrĩire kũgocwo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru, wagĩrĩire kwambarario hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Hĩndĩ njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru nĩ mahinda maku, tondũ we nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo hĩndĩ ya magetha, we nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo hĩndĩ ya bũthi, we nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo hĩndĩ ya ng'aragu. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rĩrĩa gwĩ gĩkeno, we nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo. Rĩrĩa gũtarĩ thayũ, we nowe Ngai ũrĩa wĩ kuo. Rĩrĩa kũhorerete, we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ kuo. Rĩrĩa kwĩ mbara, nĩwe Ngai ũrĩa wĩ kuo. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mwene ũhoti na mwene riri. Nĩ ndakũgoca, ndũkoragwo ndundu-inĩ ya arĩa maciragĩra kiugo gĩaku ũru, ndũkoragwo ndundu-inĩ ya arĩa mathugundagĩra Jehova ũru. Na tondũ ica rĩtarĩ kũraihu nĩ mekwĩyonera hinya wa Ngai, ũrogotio na ũrokumio, wamahonokia wĩ Ngai, wamahũra ma Amisiri wĩ Ngai. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũharĩrĩirie gwĩka na kĩrĩndĩ gĩaku. Ayo nao mokagĩrĩra wĩra waku Mwathani, ririkana nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ, nĩ maitĩirwo thakame, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo ti itherũ mahinda marĩ mothe. Ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mararũgama na ithuĩ financially, na arĩa marĩrũgama na ithuĩ wĩ Ngai, na arĩa matekwĩrigithia wĩra waku wĩ Ngai, na arĩa mekwĩrigithia wĩra waku wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mekũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na maturie maru mahoe wĩ Ngai, na arĩa megũtheka na arĩa maratheka wĩ Ngai. Arata na thũ we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ guoko-inĩ gwaku, nĩwe ndehokera ũtungata ũyũ, nĩwe ndehokera wĩra ũyũ, nĩwe ndehokera mbara ici, nĩwe ndehokera ũhotani, tondũ tũrĩte wĩ mũhotani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kaigera mutego-ini igate muoyo wayo.
ndukae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori,